Nitwacokereria thiini wa ikereka ria keri ya tafare ya Kiigunyi kia Wonjoria haria tukoragwo tukirora njorua cia Wonjoria. Muthenya umuthi turatungana Margaret Wairimu uria ukoretwo akiruga thamaki na njira ya mwanya na akaguciria customer aingi wira-ini wake na akahota gutherema wira-ini ucio. Kiumia-ini giki itini-ini ria njorua cia Wonjoria turatungana biashara ya kuguciriria iria ikundu kuikaine guikaro ni itonga mwena wa muthaiga ya rugongo. Ona thengi ya kundu guku gukoragwo giikaro ni itanga gutiagirie Margaret Wairimu na aruna ake kwambiria Hagon restaurant na ni mukawa uikaine na kwendia thamaki. Mweciriria atia kwambiria mukawa wa kwendia thamaki gicigo-ini giikaragwo ni andu mena tuthendi ona ningi kundu thamaki itoikaine ta irio cia muthenya. Wiro twambirie 2007 mweri wa 10 nika idea gokire otoria wiciragia kwambia business na ithu tukiuga twambie business ya hotel no specific twenda kudeal na thamaki. Iyo yari passion itu ya kwambia uhoro wa thamaki. Twathiagaga handu hoteli nyingi uguo tugathie Kisumu tukaria thamaki tukaigua ni njega tukiuga ona ithuĩ no tuke Nairobi na twambiririe uhoro wa thamaki. Gutire kiega kiumaga hega na mathina matiagaga hari undu mweru ni kuri hindi yakinyite mukona biashara ino ikiremwo gwitiria mathina ma biashara ikiambiriria. Wari na moritu kuo wa mbere ni challenge ya customers tondu customer magikamenya handu wina kindu kiega ni tikaga time so ithu tutiakuire ngoro twathire ona mbere na biashara kinya riria Ngai atureheire customer kwa uingi. Challenge iyo wengi ni area no turiri ni andu mehotete na andu akirathi kia iguru so do expect mundu ta arafu area tia town. Most of the people maruta wira town so guku ni micii ya andu ikoragwo kuo so yo niyo challenge ira tuonaga ati ura expect andu moke marie lunch time tondu most of the people me wira na ni town. Thabari ndaya yabagia na ikinya rimwe ihi no tutaririe mwambiriria atia ni undu wa capital ya kwambiriria o biashara ni ri challenges. Twagire na challenge ya capital so twambirio na metha imwe na iticigana. O ta uria toi wega ati thamaki ni irio cibatie gubacirwo itigathuke. Wairimu ni atutariria makinya maria marumagirira gutigirira hathara ndinaingirira biashara yao. Uria twikaga ni turi supplier itu thamaki. Wa mbere ni ukamatumira kindu gitagwo LPO. Wamatumira LPO hindio tugako ithuĩ twititie ringi thamaki ta 200 no one nyingi na no one nini kuringana na LPO iria tugikorwo tumutumire. Aya riu thamaki riu muthenya wa ku receive kana wa kurehe thamaki ni yukaga tukamireceive yumite Lake Victoria yoka ni tumireceivaga turi warehouse itu ya thamaki tukamireceive ithuĩ ni ithuĩ twi processagira thamaki itu tukamirutania kiria skills matumbo tugacoka tukamithambia maita matatu tuli washing na rinsing kukamura. After how ni tukamiga igaita mai tumiroretie mwena uria tutarurire tukiruta mani so tukamihe ndagika ciganona igaita mai maria tugacoka tukamisto freezer-ini na twamisto riu ni arara. The following day no ginya tukamitan tukamieheria from one fridge to the other na thamaki citu itikiragia more than 2 days. Tutietagia stock ikura strong ni undu wa ku maintain area freshness ya thamaki. Ungicerera biashara ya Wairimu hindi ria andu meraji mihango ndingireka mwarie ni namba nene ya andu kuma kundu na kundu makigucirio ni uthaka wa irio ciao iria igucagiriria mundu ari kuraya. Ni thamaki iriku mendagiria customer ao? Kwa tukiendia tilapia ta whole fish na ni turi fillets tuna Nile perch na tilapia fish fillet. Uhoro wa mani ati ari ya mukawa uyu ni kuri thamaki iria mendete muno. Ni turendire kumenya gitumi giki.
tilapia nä no ä na mahä ti ndute mahä ä yo nä yo andå mendete tondå thamaki ä no rä nä ya Lake Victoria ima Lake Victoria thamaki citå tutaga kå rä a Lake Victoria. Mukawa wa Hagon nĩ ũgĩte na ũgarũrũku mũnene ũkĩringithania na kĩambĩrĩria kĩao harĩa mendagia thamaki itakinyĩte 50 o mũthenya. Ĩĩ no tũtarĩrie biacara yanyu ĩkinyĩte ha? Hĩndĩ ĩyo tũkĩambia nĩ twendagia thamaki 10, 20, tũgĩthiĩ tũgĩtherema tũkĩambia kwendia 50, tũkĩanjia gwĩka home delivery, ũkarora home delivery na walk-ins tũrendia thamaki ta 50 in total. Na ũmũthĩ ũyũ twendagia thamaki 300 kuma 300 nginya 400. Biacara o yothe ĩngĩkagacĩra na gwĩtiria mathĩngĩthĩngĩ ma kĩwonjoria hatiagaga thiri ya kĩwonjoria. Wairimu nĩ aratũtarĩria ũgacĩru ũyũ. Nĩ ũndũ wa quality itũ customer nĩ mathire makĩgĩranaga akamwĩra ũkanguonia handũ ũngĩrĩaga thamaki kega. So kũgĩrana gwa customer nĩkuo gwatũmire tũgacĩre. Cama wa biacara nĩ baita. Nĩ tũrendire kũmenya baita ĩrĩa biacara ĩno yonaga na gĩkeno kĩa Wairimu nĩ njĩra ya gũkwĩra maũndũ ti moru. Hĩndĩ ĩyo no tuonaga gabaida kanini no thaa ici nĩ tũrona baida njega. Gĩkeno kĩa muonjoria ũrĩa wothe nĩ kũrehe ũgarũrũku harĩ andũ arĩa marigicĩirie. Ona thengia ya kwambĩrĩria wĩra na aruti wĩra nini, mukawa ũyũ nĩ wonete wongerereku mũnene. Okay, hotete kwandĩka andũ 35 staffs. Wathi gwa thamaki nĩ ndĩ staffs 7. Wathi waitress nĩ ndĩ andũ 14. Kwĩna andũ a kũruga thamaki nĩ ndĩ arũme 4 a kũruga thamaki. Otoria ũyũ wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa rugarĩ na kĩrĩ ndũngĩ place airĩtu harĩa. Nĩ ndĩ wĩra ũngĩ wa main kitchen nĩ ngoragwo na airĩtu 3 na supervisor 1, ngacoka ngakorwo na steward 3 arĩa gũthambia indo otheru maũndũ macio. Biacara ĩtarĩ na kĩoneki nĩ kũhuka ihukaga. Kĩoneki kĩanyu kĩa mĩaka 5 nĩ kĩrĩkũ? Ngai agĩtũrathima in 2 years to come tũkũ expand business ĩno in terms ya supply institutions, hospitals, schools, companies, hotels. Yeah. Nĩ kũrĩ onjoria managucĩrĩrio nĩ biacara ta ĩno na angĩ makambĩrĩria na matihote. Ũngĩmatara atĩa? Ingĩmũtara nĩ ingĩmwĩra ambie biacara na wa mbere akorwo amĩigĩte mbere-inĩ ya Ngai na ndaka lose hope. Biacara-inĩ nĩ kũrĩ faida na loss. Ũkĩambia nĩ ũkũ experience loss no ndũgakue ngoro. For one, kona a good management team. Tondũ management nayo nĩ ĩgũithagia mũkawa kana biacara mũno mũno. Wĩ ta mwene ũkorwo most of the time wĩ biacara-inĩ ĩrĩa nĩgetha ũrore movement yayo, ũrore nginya areas of improvement. Hatarĩ nganja thabarĩ ya wonjoria ya Wairimu nĩ mũhiano mwega atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩrongoreria gwĩka na wĩrutanĩrie ona ningĩ wage gũkua ngoro no ũkagacĩra na ũtuĩke kĩrorerwa kũrĩ andũ aingĩ. Kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia na titherũ kuna Margaret Wairimu nĩ kĩgerekanio kĩega kĩa atĩ kwĩrutanĩria na kũruga wega na kũgucĩria customer aingĩ nĩ ũndũ ũngĩhota gũkorwo ikũrehera mbeca nyingĩ thĩinĩ wa ũtũũro waku. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. O tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra rĩ nĩke tũkorwo tũkĩrora uge wa ũmũthĩ. Ona thengia gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa atongu 10 mũno thĩinĩ wa thĩ, Ep6-Prt2 ũrĩa nĩ mwambĩrĩria wa kambuni ĩgatũ ya gũthondeka indo cia mũciĩ. Igiva aikaraga kamuciĩ kanini arĩaga kũu gwake na ahũthagĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩcio mbathi. Tabarĩra ya Kiigunyi kĩa Wonjoria no ĩrathiĩ na mbere no twĩtĩkĩrie twambe twĩkirie ro hanini tu nĩ tũgũcokeria wa kahinda gatarĩ kũnene tũthiĩ na mbere.